Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũcemanagia kiumia o kiumia gũthoma Bibilia, na mweri ũyũ wa July na wa August na wa September mwaka ũyũ wa 2023 tũrathoma marũa ma Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso, nĩo metagwo Ephesians. Ĩno lesson ya kiumia gĩkĩ ĩraria ũhoro wa ũrĩa Ngai atũrutaga thĩna-inĩ. Na ĩrathomwo July 15 nginya July 21 mwaka wa 2023. Ataũri na atabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ na ithaa rĩrĩ tũthome lesson na tũigue ciugo ciaku kũgerera Paũlũ. Twahoya Roho waku Mũtheru atũtongorie wĩruti-inĩ ũyũ, tũhote gũkũra kĩroho na tũgũtungatĩre. Thengio mũno nĩ Roho waku gũkorwo na ithuĩ. Twacokia ngatho thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Lesson ya kana, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 15 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ ũrĩa Ngai atũrutaga thĩna-inĩ. Ũrĩa Ngai atũrutaga thĩna-inĩ. Icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ nĩcio ici iria cigũcokerwo kaingĩ: Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10, Efeso 5 mũhari wa 14, Roma 5 mũhari wa 17, Efeso 5 mũhari wa 6, na Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 7. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Efeso 2 mũhari wa 4 na wa 5. Ekuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩ atwendete ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho tondũ wa mahĩtia maitũ, nĩ atũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Mũthenya wa October 14 mwaka wa 1987, Jessica McClure ũrĩa mwaka ũcio arĩ mwana wa mĩeri 18, egwa tatawe nĩ athakaga rũgito-inĩ rwa nyũmba, na kwa mũtino mũũru mwana ũcio nĩ agũire futi 22 gĩthima-inĩ gĩtahũthagĩrwo. Thĩna wake nĩ watũmire magathĩti maingĩ kuma kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ mathiĩ taũni ya Midland, Texas. Thĩ yothe nĩ yacũthĩrĩirie baby Jessica harĩa ahatĩire, rĩmwe makamuona akomete, rĩngĩ makamũigua akĩrĩra, akĩina na agĩta nyina. Eroreri nĩ monaga ũrĩa andũ arĩa merutanagĩria kũhatũra Jessica kuma harĩa ahatĩire irima-inĩ rĩu makĩhuhĩrĩria rĩera itheru na mĩbaibũ thĩinĩ wa gĩthima kĩu magune kana kau. Mũthia-inĩ wa mathaa 58 thutha wa baby Jessica kũgũa kĩrima-inĩ kĩu, andũ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ meyoneire ũrĩa Jessica ahatũrirwo kuma gĩthima-inĩ harĩa ahatĩire gathaku-inĩ handũ maĩ matamũkinyagĩra ihinda rĩakĩrĩtie mĩthenya 2. Scott Shaw, mũhũri wa mbica ĩrĩa yonanirie ũhoro ũcio, nĩ aheirwo kĩheo kĩa Pulitzer nĩ ũndũ wa kũhũra mbica yonanagia wega mũno ka baby Jessica gakĩhonokio kuma ũgwati-inĩ. Kĩheo gĩa Pulitzer kĩheagwo njorua cia ũhũri mbica, wandĩki wa ũhoro wa magathĩti-inĩ, wandĩki wa ng'ano na ũtungi wa nyĩmbo. Gũtirĩ ũndũ ũhutagia ngoro ta rũgano rwega rwa ũhonokio wa mũndũ kuma thĩna-inĩ, na Paũlũ thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10 nĩ atũhete ũhoro ũndũ tũkwĩyonera wega ũhonokio ũrĩa mũnene gũkĩra ũngĩ ũrĩ wakorwo kuo, naguo nĩ kĩo kĩa Ngai gĩa kũhonokia andũ. Nĩtũthome Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10. Ona inyuĩ-rĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu, marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya thĩ ĩno na mĩthiĩre ya mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, o roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai.
ona ithuothe-rĩ, kũrĩ hĩndĩ twatũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ na tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro. O ta acio angĩ-rĩ, ha ũhoro wa kĩĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo. Mũhari wa 4. Na tondũ wa wendo wake mũnene harĩ ithuĩ, Ngai o we ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, nĩ atũmire tũgĩe na muoyo hamwe na Kristũ o rĩrĩa twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tondũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Mũhari wa 6. Nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristũ na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Mũhari wa 8. Nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio nduimanire na inyuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai, na ti ũndũ wa mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ona ũmwe ũkwĩgoca. Mweri wa 10. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristũ Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai aharĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũre tũciĩkaga. Rũgano rũu magegania maruo nĩ atĩ tũtirĩ eroreri a ũhonokio wa mũndũ ũngĩ, no tũrĩ aira a ũhonokio witũ ithuĩ ene. Lesoni ya 4, mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 16 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno gĩkuuga ihinda mwarĩ akuũ na mwahenetio nĩ Shaitani. Ihinda mwarĩ akuũ na mwahenetio nĩ Shaitani. Thoma Efeso 2 mũhari wa 1 nginya wa 10, nayo nĩ tũgũthomete no hĩndĩ twamĩthoma nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene Paũlũ arenda tũmenye wĩgiĩ ũrĩa Jesũ atwĩkĩire. Paũlũ nĩ atarĩirie ũhonokio ũrĩa akristiano maheagwo thĩinĩ wa Efeso 1 mũhari wa 3 nginya wa 14 na wa 15 nginya wa 23, na akĩheana na njĩra nguhĩ ũkristo wa akristiano a Efeso thĩinĩ wa Efeso 1 mũhari wa 13. Nĩtũthome Efeso 1 mũhari wa 3 nginya wa 14 na wa 15 nginya wa 23. Efeso 1 mweri wa 3. Atĩrĩrĩ, Ngai o we ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristũ arogocwo, o we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristũ iria ciumaga kũu igũrũ. Nĩ gũkorwo ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristũ, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make. Nĩ ũndũ wa wendo wake-rĩ, Ngai nĩ atuĩte o mbere atĩ nĩ tũgatuĩka ciana ciake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ, kũringana na ũrĩa endete na ũrĩa onire arĩ wega, nĩguo wega wake ũrĩa ũrĩ riri ũkumagio. Wega ũcio atũhete o ũguo tũhũ thĩinĩ wa mũrũ wake ũrĩa endete mũno. Mweri wa 7. Na twakũũrirwo na ũndũ wa thakame ya Kristũ, na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte. Wega ũcio atũingĩhĩirie-rĩ na ũũgĩ na ũmenyo wothe, nake agĩtũmenyithia hitho ya wendi wake kũringana na ũrĩa onire arĩ wega, o ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristũ, nĩguo ũkahingio rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe, na nĩwe Kristũ. Mweri wa 11. Ningĩ nĩ thĩinĩ wa Kristũ ona ithuĩ twamũkĩrire igai kuuma kũrĩ Ngai, kũringana na ũrĩa atuĩte o mbere, o we wĩkaga maũndũ mothe kũringana na muoroto wa wendi wake, nĩguo ona ithuĩ arĩa twarĩ a mbere kwĩhoka Kristũ tũtuĩke a kũgocithia riri wa Ngai. Mweri wa 13. Inyuĩ ona inyuĩ nĩ mwataranĩirio na Kristũ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, naguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Mwarĩkia gwĩtĩkia nĩ mwekĩrirwo rũũri thĩinĩ wake, na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. Mweri wa 14.
nake Roho nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kuonania atĩ nĩtũkagaĩrwo igai ritũ nginya rĩrĩa andũ arĩa marĩ a Ngai magatuĩka a gũkũũrwo nĩgetha riri wake ũgocagwo. Mũhari wa 15 nginya wa 23. Na nĩ ũndũ ũcio, kuma rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, ona wendani wanyu ũrĩa mwendaga arĩa othe aamũre naguo-rĩ, ndirĩ ndatigithĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu, ngĩmũririkanaga mahoya-inĩ makwa. Hoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe Roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Mũhari wa 18. Ningĩ nĩ hoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩguo mũmenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amwĩtĩire, na mũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ na riri rĩrĩa akagaĩra andũ ake aamũre, ona ũhoti wake mũnene ũtangĩgereka nĩ ũndũ witũ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Ũhoti ũcio no ta hinya wake mũnene ũkĩruta wĩra, ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ na akĩmũiga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũu igũrũ, na agatũũgĩrio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe na ũhoti wothe na hinya na ũthamaki wothe na marĩĩtwa mothe ma ũnene marĩa mangĩheanwo, na to mahinda maya moiki, no nĩ ona mahinda marĩa magoka. Nake Ngai akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make, na akĩmũtua mwathi wa gwathaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa kanitha. Mweri wa 23. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake, na noguo ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe ona kũndũ guothe. Thĩinĩ wa Efeso 2 mweri wa 1 nginya wa 10, Paũlũ nĩ egũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũgarũrũka kwao na njĩra nguhĩ makĩria. Nĩ onanirie ngũrani ya mehia mao ma tene, Efeso 2 mweri wa 1 nginya wa 3, na irathimo cia ũhonokio wa Ngai ũrĩa onanagia atĩ nĩ manyitanĩire na kũriũka kwambata igũrũ na kũgocithio gwa Kristo, Efeso 2 mweri wa 4 nginya wa 7, na akonania atĩ ũhonokio ũcio umanĩte na wega wa Ngai na wĩra wake wa ũũmbi. Ũguo no ũthome Efeso 2 mweri wa 8 nginya wa 10. Icigo icio ithatũ cia mĩhari ĩyo ciugĩte ũũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa Efeso 2 mweri wa 5. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ atũriũkirie hamwe na Kristo. Wa gatatũ, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩ mũhonoketio. Thĩinĩ wa Efeso 2 mweri wa 1 na wa 2, Paũlũ nĩ agwetire na agĩcokera atĩ ũrĩa marĩ mbere ya kũgarũrũka warĩ ũhoro wa kĩeha. Erire arĩa mamũthikagĩrĩria atĩ marĩ akuũ kĩroho mbere ĩyo, andũ arĩa mũtũũrĩre wao warĩ uni watho na wĩhia. O ta ũrĩa Efeso 2 mweri wa 1 yugĩte, o na inyuĩ-rĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu, na andũ maathagwo nĩ Shaitani, o ta ũrĩa Efeso 2 mweri wa 2 ũroiga. Hĩndĩ ĩyo mwarũmagĩrĩra maũndũ mooru ma thĩ ĩno, mwarũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ, ũrĩa o na rĩu wathaga arĩa matathĩkagĩra Ngai. Tondũ Paũlũ andĩkagĩra andũ marĩ muoyo, ametire andũ makuĩte mbere ĩyo ĩta ngerekano tondũ nĩguo mahanaga. Ringithania na ũrĩa Efeso 5:14 harauga. Haroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũtheri ũcio nĩguo ũtũmaga kĩndũ o gĩothe kĩoneke. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga kwĩrwo atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke uume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩ egũkwarĩra. O na kũrĩ ũguo, ma nĩ atĩ matiarĩ handũ hega. Thĩna wao warĩ mũnene tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ matigithanĩtio na Ngai, kĩhumo kĩa muoyo. Rorania na Kolosai 2:13, tũcoke tũroranie na Roma 5:17 na Roma 6:23. Akolosai 2:13 hekuga atĩrĩrĩ,
hĩndĩ ĩrĩa mwakuĩte nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũgaikara ta mũtaruĩte nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre wanyu wa mehia-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo hamwe na Kristo. Ngai nĩatũrekeire mehia maitũ mothe. Nayo Roma 5:17 hekuga, tondũ-rĩ, angĩkorwo kwĩhia kwa mũndũ ũmwe gwatũmire gĩkuũ gĩthamake nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, githĩ arĩa maamũkagĩra wega mũingĩ wa Ngai na kĩheo kĩu gĩa ũthingu matigũtũũra mathamakaga makĩria marĩ muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, o we Jesũ Kristo? Nayo Roma 6:23 hekuga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Akĩarĩrĩria mũtũũrĩre wa tene wa athikĩrĩria ake, Paũlũ nĩagwetire mahinya merĩ moimĩte na nja marĩa mamathaga ũtũũro-inĩ wao. Wa mbere nĩ mũthiĩre wa gũkũ thĩ, twathoma Efeso 2:2. Ũguo nĩ kuuga mĩtugo na mĩthiĩre ya andũ bũrũri-inĩ wa Efeso ĩrĩa yatũmaga andũ manyamarĩke na mambĩrĩrie kũremera Ngai. Shaitani atarĩirio na njĩra igĩrĩ atĩ nĩwe hinya wa kerĩ ũrĩa watongoragia ũtũũro wao wa mbere. Nĩwe mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, torĩa handĩkĩtwo Efeso 2:2, tondũ ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ kana kũrĩa igũrũ nĩkuo kũrĩ mahinya ma magegania, o hamwe na mahinya marĩa moru. Ringithania na Efeso 1:3, Efeso 3:10 na Efeso 6:12. Efeso 1:3 hekuga atĩrĩrĩ, Ngai o we Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo, o we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo, iria ciumaga kũu igũrũ. Efeso 3:10 hekuga, itua rĩake rĩarĩ atĩ, na ũndũ wa kanitha, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ aathani na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. Nayo Efeso 6:12 hekuga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na aathani na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, o na mbũtũ cia maroho mooru marĩ kũrĩa igũrũ. Ningĩ arĩ wĩra-inĩ wake gũkũ thĩ, tondũ nĩwe roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ũguo nĩguo Efeso 2:2 handĩkĩtwo. Mĩhari ĩno ĩtũrutaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mbaara ĩrĩa nene? O na kũrĩ ũguo-rĩ, tũngĩhota atĩa kũgĩa na ũmĩrĩru na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Jesũ nĩahotanĩte na atĩ no tũhote kũgĩa na igai rĩa ũhoti ũcio wake rĩu? Lesoni ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 17 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno kĩroiga, hĩndĩ twahenetio nĩ merirĩria maitũ. Hĩndĩ twahenetio nĩ merirĩria maitũ. Ona ithuothe-rĩ, kũrĩ hĩndĩ twatũũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ, na tũkarũmagĩrĩra merirĩria na maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro. O ta acio angĩ-rĩ, ha ũhoro wa kĩĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo. Ĩyo nĩ Efeso 2:3. Thengia Ngai kũingĩrĩra maũndũ, ũtũũro wa andũ nĩũingagĩrĩrwo nĩ mahinya ma nja marĩa magwetetwo thĩinĩ wa Efeso 2:2, no nĩ na nginya hamwe na mahinya ma thĩinĩ. Efeso 2:3 hekuga atĩrĩrĩ, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ na tũkarũmagĩrĩra merirĩria na maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro. Rorania gĩcigo kĩu na Jakubu 1:14-15. Ĩkuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio na akahenererio nĩ merirĩria make moru. 15. Namo merirĩria marĩkia kũgĩa nda, maciaraga mehia,
namo mehia hĩndĩ ĩrĩa makũra biũ magaciara gĩkuũ. Rĩu nĩtũcoke tũroranie na Petũrũ wa mbere 1:14 ekuga atĩrĩrĩ, tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtigatongoragio nĩ merirĩria moru marĩa mwatũire namo mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtamenyete Ngai. Paũlũ endaga kuga atĩa na ciugo icio kũrĩ arĩa mamũthikagĩrĩria? Ciugo icio nĩ Efeso 2:3 ciugĩte atĩrĩrĩ, o ta acio angĩ-rĩ, ha ũhoro wa kĩĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo. Gerekania Efeso 2:3 na Efeso 5:6 hekuga atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre mũndũ ona ũrĩkũ amũhenererie na mĩario ya tũhũ, nĩamu mĩario ta ĩyo ĩtũmaga marakara ma Ngai makinyĩre andũ arĩa matamwathĩkagĩra. Ũrĩa thĩ ĩno ĩhana, nĩ makũrwo nĩ muoyo nĩ ũndũ ũtũtangaga kũigana, no makĩria ũhoro wa ũrĩa gũkahana matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ ũkoragwo wĩ wa kũmakania na gũtwĩkĩra guoya. Andũ kuma kĩĩmerera-inĩ kĩao makoretwo me a gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. Ĩyo nĩ Efeso 2:3. Andũ me ũgwati-inĩ wa gũtuĩrwo nĩ Ngai mũthia-inĩ wa mahinda. Ciugo kĩĩmerera-inĩ gitũ twarĩ a gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai nĩ cionanagia ũrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ. Ona gũtuĩka tũrĩ mũhianĩre wa Ngai, no nginya tũkinye handũ tũtaũkĩrwo atĩ harĩ ũndũ ũhĩtanĩte mũno thĩinĩ witũ. Kwoguo gũtũũra mũtũrĩre wa gĩkristiano to gũtoria mũtugo ũmwe kana ĩĩrĩ mĩũru, kana kũhota gũtiga kuuna maathani ma Ngai na mehia marĩa matũkĩrĩire rĩu. Tũtiagĩrĩirwo kũrũa na mehia, twagĩrĩirwo nĩ kũrũa na wĩhia. Mwerekera witũ ũkoragwo wĩ wa ũremi kũrĩ Ngai na wa kwĩyananga. Mwerekera wa andũ nĩ ũremi na kwĩyũnũha. Andũ kaingĩ magucagĩrĩrio nĩ wĩhia ũrĩa ũmaroragia mĩtugo-inĩ mĩũru. Na tũikaire ũguo tũgatuĩka a gwathagwo nĩ Shaitani na merirĩria maitũ ma wĩhia. He hĩndĩ etĩkia twarĩ a gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai. Ũguo Efeso 2:3 ĩroiga. Nĩ ũndũ wa bata kũmenya atĩ Paũlũ ahũthĩrire ciugo iria cionanagia maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ithuĩ twarĩ a gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai, na gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai kũringana na ũrĩa twaciarĩtwo. Ũguo ti kuga atĩ mwerekero ũrĩa andũ makoragwo naguo wa gwĩka maũndũ moru nĩ ũthirĩte thĩinĩ wa etĩkia. Paũlũ ahũthĩrire gĩcunjĩ kĩnene kĩa marũa make thĩinĩ wa Efeso 4:17 nginya Efeso 5:21 akĩheana mũkaana atĩ ciĩko cia wĩhia iria ciumanaga na mĩĩrĩ ya wĩhia no ikoragwo irĩ ũgwati harĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ona kũrĩ ũguo ti kuga atĩ mũndũ ũcio wa tene no ahote gũthamakĩra mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie, ũrĩa kũgerera hinya wa Kristo angĩhota kweheria mũndũ ũcio wa tene na ehumbe mũndũ ũcio mwerũ, ũrĩa ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, wa ũthingu na ũtheru. Tũthome Efeso 4:22-24 ekuga atĩrĩrĩ, nĩ mwarutirwo ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre wanyu wa mbere, nĩgetha mwĩyaũre mũndũ wanyu ũrĩa wa tene, ũrĩa rĩu ũthũkĩtio nĩ merirĩria maguo ma maheni. 23 nĩgetha mwerũhio mwĩcirĩrie wanyu. 24 na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, arĩ na ũthingu na ũtheru ũrĩa wa ma. Nũũ ũtoĩ ũrĩa mũndũ akoragwo mwĩhĩre ũrĩa ahana ona thutha wa kwĩheana harĩ Jesũ? Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa igũrũ rĩgiĩ bata wa gũtũũra twĩnyitĩrĩire harĩ we o mũthenya? Lesson ya 4 mũthenya wa Jumaine, tarĩki 18/07/2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ rĩu kũriũkio, kwambata na gũtũũgĩrio na Kristo. Rĩu kũriũkio, kwambata na gũtũũgĩrio na Kristo.
No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩ atwendete. Ĩyo nĩ Efeso 2:4. Haha akĩhũthĩra ciugo ici igĩrĩ cia hinya, no Ngai. Paũlũ nĩ agarũrũkire kuma mbica-inĩ yake ya kĩeha ya ũtũũro wa tene wa mũtũũrĩre wa tene wa athikĩrĩria ake, ũrĩa Efeso 2:1-3 ĩkuga, agĩthiĩ harĩ maũndũ maihũire kĩĩrĩgĩrĩro marĩa me mũtũũrĩre-inĩ wao wa wĩtĩkia. Ĩyo nayo nĩ Efeso 2:4-10. Efeso 2:4-10 hekuga atĩrĩrĩ, no tondũ wa wendo wake mũnene harĩ ithuĩ, Ngai owe ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, nĩ atũmire tũgĩe na muoyo hamwe na Kristo o rĩrĩa twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tondũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mũhari wa 7. Ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio nduimanire na inyuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai, na ti ũndũ wa mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ o na ũmwe ũkwĩgoca. Mweri wa 10. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega, ũrĩa Ngai aharĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũre tũciĩkaga. Etĩkia makonainie atĩa na ũriũkio wa Kristo, kwambata gwake igũrũ matu-inĩ na gũtũũgĩrio gwake? Hĩndĩ ya kũnyitanĩra ũriũko ũcio ĩgakinya-rĩ, ũhoro ũcio nĩtwaũigua thĩinĩ wa Efeso 2:6-7. Nĩtũrĩkĩtie kuona atĩ marũa ma Efeso nĩ marũa ma kũmenyithanio na Kristo, marĩa monanagia ũrĩa arũmĩrĩri a Kristo makoragwo na ũrũmwe hamwe na Kristo. Thĩinĩ wa Efeso 2:5-6, Paũlũ agĩtarĩria ũndũ ũcio nĩ ahũthĩrĩte ciugo ikũgweta ciĩko ithatũ nĩguo onanie ũhoro wa ma wa magegania atĩ kũgerera mĩbango ya Ngai, etĩkia o ene nĩ makoragwo na itemi rĩa bata mũno historĩ-inĩ ya maũndũ megiĩ ũhonokio, maũndũ marĩa makoniĩ Mesia, nĩwe Jesũ. Arĩa metĩkĩtie nĩ ngurubu ithatũ. Ngurubu ya mbere nĩ arĩa mariũkire hamwe na Kristo. Ya kerĩ nĩ arĩa mariũkĩtio hamwe na Kristo. Haha Paũlũ hihi arenda kuonania arĩa metĩkĩtie kwambata gwa Kristo igũrũ. Na ngurubu ya gatatũ kana gĩkundi gĩa gatatũ nĩ arĩa maikaraga hamwe na Kristo matu-inĩ igũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ etĩkia arĩa maikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki hamwe na Kristo, acio matũgĩrio hamwe na Jesũ. Nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ hinya wa ciugo cia Paũlũ-rĩ, no mũhaka tũcoke na mbere na kũririkana ũrĩa thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, kũriũka, kwambata na gũtũgĩrio, Kristo nĩ agĩaga na ũhotani igũrũ rĩa maũru mothe, maroho mothe, o marĩa rĩmwe hau mbere-inĩ marĩ na hinya ũtũũro-inĩ wa etĩkia. Rĩrĩa Jesũ ariũkirio akĩambata igũrũ na akĩnenehio, mahinya macio ona gũtuĩka marĩ o kuo makĩruta wĩra na marĩ ũgwati kũrĩ andũ, nĩ makĩrĩtio hinya mũno. Igũrũ nĩ kwagarũrũkĩte. Thĩ na igũrũ maũndũ nĩ macenjetie. Etĩkia matikoragwo me eroreri tu a maũndũ, makoragwo na itemi maũndũ-inĩ macio. Kũigua atĩ tũriũkanĩirio na Jesũ, twambatire nake na tũgakũngũĩrwo hamwe nake na tũgatũgĩrio hamwe nake nĩ gũtũheaga mĩeke mĩingĩ mĩerũ ya gwĩka maũndũ. Twĩna kĩhoto gĩa gũtigana na mĩtugo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndaimono, tũkaingĩra ũtũũro-inĩ wa kĩroho ũrĩ na ũtonga na hinya thĩinĩ wa Kristo. Tũthome Timotheo wa kerĩ 1:7. Hekuga, nĩ gũkorwo Ngai ndatũheire roho wa gwĩtĩkagĩra guoya, no atũheire roho wa gwĩtĩkĩra hinya na wa wendani na wa ũũgĩ wa kwĩnyihia maũndũ-inĩ mothe.
mĩhari ĩrĩa twarĩrĩria ũmũthĩ ĩtũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Paũlũ andĩkĩte haha? Lesson ya kana, mũthenya wa Jumatano, tarĩki 19 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano gĩkuuga kũrathimwo gũtagathira nĩ wega wake. Kũrathimwo gũtagathira nĩ wega wake. Gerekania mũbango wa Ngai wa ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Efeso 1:3 na 4 na moimĩrĩro matagacenjia tene na tene ma mũbango ũcio ũgwetetwo thĩinĩ wa Efeso 2:7. Efeso 1:3 na 4 hekuga atĩrĩrĩ, Ngai o Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo, o we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo iria ciumaga kũu igũrũ. Mũhari wa 4, nĩ gũkorwo ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make, nĩ ũndũ wa wendo wake. Efeso 2:7 hekuga, ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ma bata na mĩoroto ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai wa ũhonokio? Hĩndĩ ya graduation ĩkoragwo hĩndĩ ya iruga gũkũngũĩra ũrĩa warĩkia gĩthomo. Akorwo nĩ natharĩ arĩkia kana nĩ kũnyita anyita PhD, andũ makũngũyagĩra ũhotani wa mũndũ nĩ kwĩrutanĩria gwake akarĩkia na agathiĩ akaingĩra kĩrathi kĩngĩ kana akambata ngathĩ, akahaica ngathĩ. Nĩ ũndũ wa bata ithuothe etĩkia tũtaũkĩrwo nĩ ũrutani mũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nĩguo ũhoro mwega. Tũtigraduĩtaga kuma wega-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ iruga tũkoragwo narĩo kuonania atĩ nĩ twagĩa na PhD ya wega kana ũtugi, kana kuuga nĩ twarĩkia kũbatara ũtugi. Paũlũ nĩ onanirie ũũma ũcio thĩinĩ wa Efeso 2:7 akĩhũthĩra mũtaratara mũingĩ wa maũndũ marĩa mekĩkire. Ngai nĩ atũkũũrire tene na njĩra ya Kristo, na njĩra ĩyo agĩtũringithania na mũriũ wake Jesũ Kristo, na kwoguo rĩu tũrĩ na itemi harĩ kũriũka gwake, kwambata gwake igũrũ na kũgocwo gwake, ta ũrĩa handĩkĩtwo Efeso 2:4-6. O na kũrĩ ũguo, mũbango wa Ngai ndũgathira na thĩ ĩiyũire wega wa tene kana thĩ ĩhumbĩrĩtwo nĩ tha cia Ngai. Mũbango wa Ngai ũrĩa ũhandĩtwo kuma tene na ũgwetetwo Efeso 1:4 ũtambũrũkĩte na mbere nginya tene na tene. Efeso 1:4 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make, nĩ ũndũ wa wendo wake. Mũbango wake ũtarĩte mahinda marĩa mothe magoka. Tũthome Efeso 2:7. Ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mũbango wake wa mahinda marĩa maroka ũkoragwo wĩhocetie harĩ ciĩko ciake cia tene na cia mahinda maya. Watho wa wega wake mahinda-inĩ marĩa marĩũka. Ngai nĩ erĩgagĩrĩra kuonania wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ na ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Paũlũ onaga wega wa Ngai tarĩ mũthithũ kana ũtonga wa goro mũno, thogora waguo ũtangĩgereka, ũrĩa etĩkia mangĩhũthĩra kũhingia mabataro o mothe mao. Ringithania Efeso 1:7 na Efeso 3:8. Efeso 1:7, na twakũũrirwo nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte.
Efeso 3:8 ekuga, ona gũtuĩka nĩ niĩ mũnini mũno harĩ andũ a Ngai othe, nĩndaheirwo wega ũcio, nĩguo hunjagĩrie andũ a ndũrĩrĩ ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũigana. Ũtugi ũcio mũnene wa Ngai kũrĩ ithuĩ ũtuĩkĩte ũira wa wega wake mũnene na wa tene na tene thĩ ĩno na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ wa gũtũrania na ithuĩ, Jesũ arĩ wa kũguũrĩria andũ na araika ũrĩa Ngai ahana gũikarania na ithuĩ gũkũ thĩ. No ũguũrio ũcio ndwaheanirwo kũrĩ ciana ciake gũkũ thĩ tu. Thĩ itũ nĩ ibuku rĩa lesoni cia ũhoro wa igũrũ na thĩ. Muoroto wa Ngai wa wega wake, hitho ya wendo wa gũkũũra andũ, nĩ ũndũ ona araika meriragĩria gũthuthuria, na nĩ ũndũ ũgathomwo mĩndĩ na mĩndĩ mĩaka yothe. Andũ arĩa akũũre na arĩa matarĩ mahĩtia nĩ magakora mũtharaba-inĩ wa Kristo sayansi yao, ũtuĩria na ũthuthuria na ũmenyo wao na rwĩmbo rwao. Nĩ gũkoneka wega atĩ riri ũrĩa ũrĩ ũthiũ-inĩ wa Jesũ nĩ riri wa wendo wa kwĩima. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Desire of Ages, karatathi ka 101 nginya 112. Lesoni ya 4, mũthenya wa aramithi, tarĩki 20 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya aramithi nĩ rĩu tũhonoketio nĩ Ngai. Thoma rĩngĩ Efeso 2:1-10 tũgũthomete. Ũcoke ũthome ciugo cia mũthia cia Paũlũ thĩinĩ wa mũhari wa 8 na 10. Nĩ maũndũ marĩkũ agwetete mũthia-inĩ wa gĩcigo kĩu? Thĩinĩ wa Efeso 2:1-3, Paũlũ aandĩkĩte akonania atĩ ũhonokio wa etĩkia a Efeso ndũrehagwo nĩ ũndũ wa mĩtugo yao mĩega kana ngumo ciao njega. Rũgano rũkĩambĩrĩria o nĩ akuũ kĩroho, gũtiarĩ ona gathandĩ kamwe ka muoyo thĩinĩ wao. Efeso 2:1. Nĩ matoretio biũ nĩ mehia. Matiakoragwo na mweke wa kwĩyamũrĩra, ĩndĩ matongoragio nĩ Shaitani we mwene na merirĩria mao moru na maheni ma meciria. Hau no ũthome Efeso 2:2-3. Ona gũtuĩka matimenyaga, matikoragwo na ũtũũro mwega wa kĩroho kana ngumo njega, o hamwe na andũ othe nĩ thũ cia Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ marathiĩ na mbere gũkinya mũthenya wa ituĩro na wa ciira wa Ngai. Nĩ ciana cia kũherithio o ta andũ arĩa angĩ othe. Tũthomire Efeso 2:3. Handũ ha kumana na ngumo ciao, ũhonokio wao umanĩte na wendo mũnene wa Ngai. Wendo ũrĩa ũtangĩtaarĩrio kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio wendetwo atariĩ. Nĩ ũndũ wa tha ciake na wendo wake, Ngai nĩ amateithĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ, gũtwathoma Efeso 2:4, akamariũkia kuma gĩkuũ-inĩ gĩa kĩroho. Nĩ ũndũ wa Ngai kũingĩrĩra, nĩ magĩaga na mũthiĩre wa magegania ũhana ta wa Jesũ we mwene. Kuma irima-inĩ iriku mũno rĩa gĩkuũ gĩa kĩroho na ũkombo, nĩ mariũkĩtio na makarorio ũtũũro-inĩ wa igũrũ, na magaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki hamwe na Kristo. Ũguo twathoma Efeso 2:5-6. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, Ngai ndangĩgirĩrĩria ũndũ ũcio o rĩmwe. Ũhoro ũcio nĩ wa gũtũũra tene na tene, tondũ Ngai endaga kuonania wega wake kũrĩ andũ acio thĩinĩ wa Kristo Jesũ o nginya tene na tene. Ningĩ twathoma Efeso 2:7. Akĩrĩkĩrĩria Efeso 2:1-10, mũhari wa 8-10, Paũlũ nĩ acokereirie ũhoro ũcio akĩenda kuonania wega atĩ ũhonokio wa etĩkia nĩ wĩra wa Ngai no ti wa mũndũ. Ũcio ti wĩra witũ, no nĩ kĩheo kĩa Ngai
Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgana atĩ nĩwe watũmire kũgĩe thayũ. Efeso 2 mũhari wa 4 na wa 9 nĩho ekuga ũguo. Tũrĩ na ũtugi wa Ngai. Ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie tũrĩ na ũtugi wake, na no ũtugi wake tu. Ithuĩ tũrĩ wĩra wake mũkinyanĩru. Tũmbĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ta ũrĩa handĩkĩtwo Efeso 2 mũhari wa 10. Nĩkĩ arĩ ũndũ wa bata mũno tũtaũkĩrwo atĩ ũhonokio witũ umaga kũrĩ Ngai, no ti kuumana na hinya witũ kana kĩyo gitũ. Lesoni ya 4 mũthenya wa Jumaa tarĩki 21 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Rĩciria rĩa ndandũku. Thĩinĩ wa marũa ma Efeso nĩ harĩ rũgano rwĩho rũĩkaine mũno rũcokagĩrwo na ciugo cia ruo ikahũthĩrwo kaingĩ. Maũndũ manene marĩa magwetetwo thĩinĩ wa rũgano rũu nĩ maya. Ũndũ wa mbere, andũ arĩa Ngai athurĩte thĩ ĩtanombwo. Ĩyo nĩ Efeso 1 mũhari wa 4 wa 5 na 11. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ hithitũrĩ yao ya rĩrĩa morĩte ona makariganĩra. Efeso 2 mũhari wa 1 nginya wa 3, mũhari wa 11 na 12. Efeso 4 mũhari wa 17 nginya wa 19 na mũhari wa 22. Na Efeso 5 mũhari wa 8. Ũndũ wa gatatũ, ũrĩa Ngai ahũthĩrire Kristo kũmahonokia. Mabuku ma ũhoro ũcio nĩ Efeso 1 mũhari wa 7 na wa 8, Efeso 2 mũhari wa 4 nginya wa 6, mũhari wa 13 nginya wa 19, Efeso 4 mũhari wa 1 wa 20 na wa 21, na Efeso 5 mũhari wa 2 wa 8 wa 23, 25 na 26. Ũndũ wa kana, gwĩtĩkĩra kwao ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa tũrathoma Efeso 1 mũhari wa 12 na 13 na kũrĩa kũngĩ, tondũ hĩndĩ ĩmwe matiarĩ a kĩĩrĩgĩrĩro. Ĩyo nĩ Efeso 2 mũhari wa 12. Rĩu marĩ andũ a kĩĩrĩgĩrĩro o kĩmwe kĩrĩa etĩkia mathiaga na mbere gũthingata. Ĩyo nĩ Efeso 4 mũhari wa 4. Ringithania ĩyo na Efeso 1 mũhari wa 18. Ũndũ wa gatano nĩ ũrĩa andũ arĩa mandĩkĩirwo marũa macio makoragwo mahana marĩ arũmĩrĩri a Kristo, ona gũtuĩka matũũraga mahinda marĩ no mogwati maingĩ na marakaragio nĩ mbũtũ njũru cia maroho moru, no mahote kũhũthĩra indo iria Mwathani wao amaheaga. Thoma Efeso 1 mũhari wa 15 nginya 23, Efeso 2 mũhari wa 6, Efeso 3 mũhari wa 14 nginya wa 21, Efeso 4 mũhari wa 7 nginya wa 16, na Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. Ũhoro wa 6, rĩrĩa history ĩgakinya mũthia wayo, wĩra wa roho arĩwe mũtongoria mũrũgamĩrĩri wa ma kana rũũri nĩ ũgakinya hĩndĩ ya kũruta maciaro. Tũthome Efeso 1 mũhari wa 13 na wa 14 na Efeso 4 mũhari wa 30. Efeso 1 mũhari wa 13 na wa 14 hekuga atĩrĩrĩ: inyuĩ ona inyuĩ nĩ mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, naguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Mwarĩkia gwĩtĩkia nĩ mwekĩrirwo rũũri thĩinĩ wake na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. Mweri wa 14. Nake Roho nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kuonania atĩ nĩ tũkagaĩrwo igai ritũ nginya rĩrĩa andũ arĩa marĩ a Ngai magatuĩka a gũkũũrwo nĩgetha riri wake ũgoocagwo. Nayo Efeso 4 mũhari wa 30 ĩroiga atĩrĩrĩ: ningĩ mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, ũrĩa wamwĩkĩrire rũũri o nginya rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Ihinda-inĩ rĩu rĩonene, andũ nĩ makaheo thũmbĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao na kwamũkĩra igai rĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa Kristo.
Nĩ tũthome Efeso 2 mũhari wa 7 na Efeso 6 mũhari wa 8 na wa 9. Efeso 2 mũhari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ: ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Efeso 6 mũhari wa 8 na wa 9 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ Mwathani nĩ akarĩha o mũndũ ũndũ o wothe mwega ekaga, arĩ ngombo kana atarĩ ngombo. Na inyuĩ aathani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ro ũguo. Mũtigaciĩhĩtagĩre, tondũ nĩ mũĩ atĩ Mwathani wacio nowe Mwathani wanyu, arĩ o kũu igũrũ, nake ndarĩ mũthutũkanio. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: rũgano rũrĩa rũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso ti rũgano rwa etĩkia a karine ya mbere tu. Nĩ ũhoro witũ ithuĩ ene o mũndũ kĩũmbe. Nĩ ikinya rĩrĩkũ inene kana ikinya rĩrĩkũ thĩinĩ wa rũgano rũu rũkũheaga mwĩhoko makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ? Kĩũria gĩa kerĩ: ũgwĩciria nĩ kĩĩ gĩtũmaga Paũlũ acokagĩre mũno ũhoro wa mehia marĩa mamũthikagĩrĩria, akĩmera mecũranie ũhoro wa ũtũũro wao mbere ya gũtuĩka etĩkia? Ta ringithania icunjĩ cia Paũlũ cia ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 8 nginya wa 10 na icunjĩ ciake cia mbere thĩinĩ wa Roma 1 mũhari wa 16 na 17. Efeso 2 mũhari wa 8 nginya wa 10 ekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai. Mũhari wa 9: na ti na ũndũ wa mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgeetha gũtikagĩe na mũndũ o na ũmwe ũkwĩgoca. Mũhari wa 10: nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai aahaarĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũre tũciĩkaga. Nĩ tũringithanie ũguo twathoma na Roma 1 mũhari wa 16 na 17. Niĩ ndingĩconokera ũhoro ũrĩa mwega, tondũ nĩguo hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũwĩtĩkĩtie ahonoke, o mbere Ayahudi na thutha wao nĩ andũ-a-Ndũrĩrĩ. Mũhari wa 17: nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega, ũthingu ũrĩa uumĩte kũrĩ Ngai nĩ ũguũrĩtio, na nĩguo ũthingu ũrĩa wonekaga na ũndũ wa gwĩtĩkia kuuma o kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ: mũndũ ũrĩa mũthingu arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩ maũndũ marĩkũ mareyumĩria icigo-inĩ icio? Hena ngũrani ĩrĩkũ gatagatĩ-inĩ gacio cierĩ? Ũndũ wa 4: o na gũtuĩka ciĩko njega cia etĩkia itikoragwo igĩtarwo ũhoro-inĩ wa gũkũũrwo kwao, tondũ itingĩhota gũtũma andũ matarĩrwo ũthingu mbere ya Ngai, nĩ wĩra ũrĩkũ ciĩko icio ikoragwo ikĩruta mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie? No ũrore Efeso 2 mũhari wa 10. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesoni itũ ĩno ya 4. Reke tũcokie ngatho. Tũgũcokia ngatho ithe witũ nĩ gũtũkinyĩria mũthia wa lesoni ĩno tũkamĩigua yothe. Nĩ twaigua atĩ ũhonokio witũ ithuĩ etĩkia nĩ wĩra waku, no ti ciĩko citũ itũmaga ũtwende kana ũtũtuge. Nĩ kĩheo gĩaku kũrĩ o mwĩtĩkia gĩtũhe wĩtĩkio na ũtuongerere wĩtĩkio, Mwathani witũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega, gĩtũteithie o mũndũ kũigua mũgambo waku. Twahoya wĩra waku ũhinge thĩinĩ witũ rĩu na nginya tene na tene, rĩrĩa tũgatũũra nawe tũkĩruta ũhoro wa ũhonokio waku na ũkũũri witũ. Igua mahoya maitũ o mũndũ, no tũiyũrie gĩkeno gĩaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie mũthingu, maitho tũroretie he Kristo Jesũ, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.